Na tukiona wega nĩ tũkorwo na bill ĩrĩa ĩkũgera thĩinĩ wa bunge nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩnyihia taxation ya indo ithano iria atumia a Kenya makoragwo makĩhũthĩra thĩinĩ wa riko. Na ndĩ president wa Public Service Governance, nĩ ndĩra establishire task force. Task force ĩyo nĩ yanjĩrĩirie wĩra wayo, nĩ ndĩramĩlaunchire officially, na nĩ gũkorwo ĩgĩthiũrũrũka bũrũri-inĩ ĩkĩũngania mawoni thĩinĩ wa province inyanya cia Kenya na counties, nĩ atĩa tũngĩhota gũtũma indo cia riko iria cia kũruga riko ikorwo ikĩnyihio thogora. Tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ ona korwo nĩ president wa bũrũri Dr. William Ruto na atongoria othe cabinet matingĩhota gũkĩra rũcinĩ mũndũ athiĩ wĩra atarĩ na irio thĩinĩ wa nda. Koguo tũngĩenda kuga atĩ thĩinĩ wa ũruti wĩra mwega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nda nĩ kĩndũ kĩa mbere. Ona kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ kiugĩte gũtirĩ ũndũ wĩ mbere ya kũrĩa na kũnyua. Nĩkĩo tũronire tũ prioritize riko. Nĩ tũroka rĩu na bill Operation Linda Jikoni, atĩ riko rĩrorwo rĩu kinyanagia na hau riko nĩ rĩritũhire, riko nĩ rĩgĩire. Ona ngwĩciria hihi he andũ mũthuri na mũtumia mararũa nĩ ũndũ wa riko, he ciana hihi iramena aciari nĩ ũndũ wa riko, nĩ ũndũ wa gũkorwo matiramahe irio iria ciagĩrĩire. Rĩu koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ bill ĩyo nĩ ĩroka, na nĩ tũngĩenda kũria ambunge atĩ rĩrĩa bill ĩyo, both the Senate na Parliament, atĩ bill ĩyo wona yaingĩra thĩinĩ wa bunge, tafadhali mũmĩamũkĩre. Ndĩgũkorwo yumĩte kũrĩ Madam Esther kana gwĩ Public Service Governance, ĩgũkorwo yumĩte kũrĩ andũ arĩa mamũhũrĩire kura thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩu koguo bill ĩyo mũkamĩhĩtũkia, yacoka yathiĩ State House kũrĩ His Excellency the President, nĩ njũĩ no kĩrore agekĩra Dr. William Ruto, tondũ nĩ endete atumia na nĩ arenda riko rĩkorwo rĩgĩcoka thĩ, kuma riko rĩa State House nginya riko rĩa mũrĩmi ũrĩa mũnyinyi wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rekei tũnyitanĩre tũhĩtũkie bill ya Affordable Kitchen for All Bill, coming soon to Parliament of Kenya. Indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩhutio nĩ indo iria ithuĩ tũrĩaga cia kawaida, indo ithano literally major thĩinĩ wa affordable kitchen. Kwĩna thitima, I mean, kwĩna gas. Nĩ tũrarĩrĩria ũrĩa bũrũri witũ tũtegũtema mĩtĩ, koguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna relief ya gas. Koguo nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo he affordable gas, ĩkorwo ĩ affordable nĩgetha tũtigathiĩ gũtema mĩtĩ. Mbembe ici ciroka kuma first of March, nĩ thirikari nĩ mũbango ũrĩkũ thirikari ĩnaguo nĩ ũndũ wa mbembe iria cirakũra in our grain baskets? Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo PSG nĩ ĩra support the Affordable Kitchen Bill nĩgetha andũ othe makorwo me comfortable, tũmagirĩrĩrie nĩgetha matige gũkorwo me vulnerable, nĩgetha makorwo makĩgunĩka. Mũhaka tũnyitane, tondũ ithuĩ bũrũri ũyũ wa Kenya single mothers nĩ aingĩ mũno. Single mothers nĩo mena mathĩna marĩa maingĩ ma ciana ciao, tondũ ona rĩu ciana citũ itirĩ irathiĩ cukuru. Ciana citũ nĩ ihĩtũkĩte wega mũno, no nĩ ũndũ wa kwaga mbia cia kũmatwara. Twathiĩ kũrĩra, ona andũ aya tũngĩthiĩ kũrĩra matiratũigua, tondũ ciana citũ itĩ ciao cia gũthiĩ cukuru cioetwo nĩ andũ arĩa mena mbeca. Rĩu ithuĩ tũraikara, niĩ ndĩrona no mũhaka tũnyitane na single mothers, tondũ single mothers nĩ matinda magĩtũrĩrĩra, magĩtwĩta, tondũ ithuĩ leaders ya mashinani, magatwĩra ciana citũ itirathiĩ cukuru. Tũraiga nĩ tũkũnyitana na tũraiga tũgwĩta atumia othe Kenya ng'ima tũke tũnyitane, nginya na atongoria moke, nĩgetha matwaũre mũrigo ũyũ, tondũ mũrigo ũyũ nĩ ũritũhire mũno wa single mothers, nginya kũrĩa no thĩna. Na rĩu nĩ tũkwenda ithuĩ, nginya ũguo Our Excellency auga ũhoro wa gatiba, nĩ tũrenda tũkorwo twĩ hau twĩkĩrĩtwo mũno mũno mũno, na nĩ tũkumĩra kũrera.